Nakĩo kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Meru nĩ kĩheanĩte notithi kũrĩ thirikari ya kaunti ya gũtabania mũgomo mweri ũkĩte kuma tarĩki 6 angĩkorwo matigũkorwo mathikĩrĩirie mateta mao na makamahingia. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Davji Atera, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtetetie ũtongoria wa kaunti nĩ ũndũ wa kũmahe mũcara mũnini, kũmacerithĩria kũhambio ikĩro na mĩeke mĩnini ya gwĩkũria wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũimwo mweke wa gũcoka thukuru kuongerera gĩthomo kumana na namba nini ya arigitani mathibitarĩ-inĩ. Today we are here because we met doctors yesterday. This was following a strike notice that we issued on 25th of this month, the strike that will commence on 6th of March 2026. These are issues that the doctors have been bearing for quite a long time, the matters of promotions. We have doctors in Meru County who have not seen any promotion for a long time. Doctors who are employed in the hospital must be employed in the right terms. We have the issues of study leave, that doctors are not being released to go to school. So doctors here have been staying for 10 years, 15 years, and there's no any career progression, yet there are shortages. Madaktari wengi wametoka kazi, karibu madaktari 33 wametoka kazi na hakuna wale wamekuja kwa replace. Kwa hivyo kufikia wiki ijayo tarehe 6, madaktari wote katika hospitali zote za Meru, hospitali za Maua, Meru zote ambazo ni zinasimamiwa na serikali gatuzi ya Meru watashiriki mgomo, na tunawahimiza wagonjwa waweze kutafuta matibabu katika hospitali zingine za kibinafsi kuanzia tarehe 6 usiku saa 6.